na gacokia ngatho nĩ tondũ wa nyuothe mũkĩnyitanĩire na ithuĩ wagĩrĩirwo tũkorwo twĩna Faris rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtirithania thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩothe. Mbere nene nyambe ngũnyite ũgeni Thengiũ mũno Maina. Ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ na njokerie timu yothe ya Kameme TV ngatho. Nĩ tũkenaga rĩrĩa mwetwĩta tũkahota kwandandũra maũndũ. Thank you. Very good. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ ngwĩciria bũrũri no ũrathiĩ wega. Bũrũri no ũrakũra nĩguo ndĩraigua makiuga kũrĩa nja. Na rĩu ũndũ ũyũ ona thaingĩ nĩ ũgĩkoragwo ũrakũra na gũkũ na mwena ũngĩ gũtirathiĩ wega, but we are here nĩkĩo twarĩrĩria maũndũ macio mothe. Kabisa. Thank you. Karibu sana. Thank you so much Maina. Haya, nĩ wega mũno makĩria tũkorwo tũkĩnjĩra Faris tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kana marĩa mathiĩte na mbere na gũteterithio makĩria ngathĩti-inĩ ciu. No ũtwĩre ĩrũgamĩrĩire kĩ? Ndũgamĩrĩire student othe arĩa me colleges na universities thĩinĩ wa Mount Kenya. Twĩna kĩama kĩnene mũno gũtuĩkaga nĩ kĩnene gũkĩra some of the political parties we have in Kenya. Gĩtagwo MUHUNGA, Mount Kenya Colleges and University Students Association. Na nĩ ningĩ national chairman thaa ici. Yes. Nice one. Thank you. Thank you. Wega mũno makĩria. Mũndũ ta ũyũ ngĩamwĩtaga kamũndũ. Yawaisha managia irio ko. Na tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ kwambĩrĩria na ngathĩti na ndĩigua ngathĩti iraria ũhoro wĩgiĩ rwagĩ rũingĩ na nĩguo rũndangire ndĩrona rũgĩ. Ona rwagĩ ona ruo ngwĩciria maũndũ ma ruo rũtikarĩte wega. Ngwĩciria ti kwega. Gũtirĩ mũndũ wa kũnyua thakame. Andũ rĩa ũtu. Andũ rĩu ĩkũnyua kĩ gatarĩ gũtumania. Aya, thengio mũno makĩria na tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra njaya. Na ndeto ĩrĩa tũngiuga ndĩrona ĩ nene mũno haha nĩ ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma thirikari. Mbeca kĩgĩna kĩrĩa ũhoro wĩgiĩ budget kana kĩgĩna kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa thirikari na kũragĩtuĩka mwena wa development nĩ kũcerehũrĩtwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 600. Ũhoro wĩgiĩ arutani magakĩongererwo kanyamũ oro kanini hau. Ũhoro wĩgiĩ kũrĩa thĩinĩ wa ministry ya defense nĩ kũrĩ na tũbeca tũkĩnyihanyihĩtio kana nĩ thirikari gũkorwo ĩkĩgeria kũnyihanyihia mahũthĩro mayo, na nĩ tũkĩoĩ thirikari nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtarĩria ũrĩa gũkorwo ĩgĩka na ũrĩa gũkorwo ĩgĩetha kana gĩte birioni 300 nĩguo gũkorwo ĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mayo ta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia ngombo. Kana Maina, ndeto ĩno nĩ tambĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria na kũrĩa kũroneka kũmũrĩkĩtwo na gũkorwo gũkĩehererio kĩgĩna kĩnene nĩ kũrĩa thĩinĩ wa rũhonge rwa ministry ya defense. Tugaga nĩ ũhoro wĩgiĩ mwena wa ũgitĩri kũrĩa kwa NIS ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa rũhonge rwa ũgaceru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria. No nĩ kũrĩ na kũngĩ ndĩrona thirikari ĩgĩkĩrĩire mũno makĩria, no kũngĩ ĩgakorwo ĩgĩtiga kũhana ta gũthongomana ta kũrĩa mwena wa development. Tondũ tũgĩkiuga twĩkaratathi kana Maina tũkiuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia mahũthĩro ma ũthii wa na mbere. Ngwĩciria nĩ ta kuuga atĩ twĩhotorĩ atĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ magũkorwo magĩkĩka kana magĩthiĩ na mbere. Na nĩ ũgwati mũno Maina tondũ budget cuts rĩrĩa ciarutwo thĩinĩ wa development nĩ ũkũrigwo atĩ angĩkorwo mĩaka 5 probably that is what we are looking at nĩ hagũkorwo hena ga problem, na nĩkĩo ũraigua kwĩna a lot of uproar especially in Mount Kenya. Nĩ tondũ nginya nĩ gũtuĩkĩte atĩ bara ya kuma the dual carriage ya kuma haha Keno gũthio Marua yahota ku drop in some of the parts of Mau Road. So ngwĩciria hau hena ũgwati mũnene mũno nĩ tondũ bũrũri nĩ no nginya ũgĩkũre na tũtingĩenda gũkorwo atĩ mĩaka 5 ĩgũkorwo ĩrĩ ya siasa. Yes. Ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa security kana kũrĩa kwa defense gũkorwo nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩnyihia kĩgĩna. Ndeto ĩno ĩgĩtũkorwo rĩrĩ thirikari athiĩ na mbere na kũhũrana na mĩito ya mahiũ. Ũndũ ũcio ũkuona ta ũrĩ Like njuge atĩrĩrĩ, you know hena ministry ya defense which of course wĩra wayo nĩ kũrorana
na mihaka itu na ni hari na ministry ya interior ministry ya interior niyo ra coordinate uhoro kuri oguo CS Kithure Kindiki ni akoretwo na kuu oguo and I think doe kutwikaga mgala muwe na haki umbe CS Kithure Kindiki niwe wa mbere gukorwo agithie ginya haria twina problem tondu tongirora riu for some time akoretwo na kuu oguo in the North Rift akirorana na uhoro ucio so the budget cuts ici cirekwo thiini wa defense ni no njuge probably tutikoretwo mihaka itu ndikoretwo igitwika that porous so what we need much ne bia icio probably citwarwo ministry ni ya interior tondu thigari iria twina cio cia AP cia GSU nio marang'ethanira na uhoro na kuu oguo na ndiraiguire president yauga ona the military ne gukorwo ikijoin our security forces mwena ucio nikio makigerie gwika disarmament yeah so dirona so much into it tondu agikorwo bia icio ikurutwo thiini wa defense icio kio thiini wa interior I think that would be good no riu probably cia kirutwo ciothe ri ona hau ni hagitigwo na ka something nikio tugikorwo twina hinya wa kwigitira ndigagikorwo tiriria bara ekambia ri nirio turathi gucaria indo cia bara yes ya na turakionio tugakorwo kiuga Kindiki makione magukorwo magiteithiririo ni ruhonge rwa defense to KDF ndikire gukwa defense na ngine maroiga kwa gukorwo ari ugwati munene gukorwo tukirata tukwirigurira mihaka izi tondu gutire no gwati rigi togirwo ko tukimithithinga makiria nigetha turigiririe ugwati ungiuma na tuwe rigi kwana korwo kuri na tumaundu hapa na pale twege maini no horo wigie very cost ta ciado ta Al-Shabaab nikio ndauga atiriri tutingeni na budget yo yothe ati tuge we are not going to continuously enhance our defense systems ati riu ni twaruta bia icio ciothe no ungirora Maina for quite some time ni tukoretwo twi very peaceful tukiaria ma tutikoretwo na problem kuma na nja in fact the main problem we have right now ni the bandits aria mekuria thiini wa North Rift na that is the thing that we need to fight most right now so mwena-ini wa defense tutikoretwo mihaka itu igikorwo ikihaguka uguo muno but then again no nginya to make sure ati ni turathi na mbere kuteterithia na ku make sure ati mihaka yo bado ni irakorwo ina andu marahota kumigitira yeah kogo ogo igani atiriu ni ithu tukoretwo tukiria thina ni ithu tukoretwo naguo thina ni ithu twinaguo ni ithu turahurana sisi wenyewe kwa wenyewe which is a very big problem tondu riria kuona andu magikua mwena wa Kainuk na ni this problem de na biomothe na urikane Suguta Valley ni metwo like the valley of death ni undu wa thikariria twateire hau thiini wa Suguta Valley kuria Kapedo the same so mostly maundu macio makoretwo mari internal and I'm really hoping that with this full disarmament ni tugukorwo tugikorwo twina ugitiri wa kuigana na gukorwo thayo gicoka especially mwena ucio wa North Rift tondu riria kuigwa ginya ciana itirathi cukuru na atimia magithi ginya gutaha mai no ginya mau magario ni thigari ta 10 then ukamenya we have a real problem yeah ministry ya iria igukorwo igiteithika muno kuringana na ndeto kiri ha ni horo wigie ministry ya kuria kwa National Police Service acio ni wakorwo makiongererwo kigina gya ciringi bilioni 24.4 na kuria kwa Ministry of Petroleum and Mining ni 41.74 billion irakorirwo gikiongererwo thiini wa ministry ni na nikio ndauga atiriri so I think this actually portrays exactly what I was saying that bia iria nyingi turani ndigucirehe thiini wa interior ministry ya interior ni undu mahote kung'ethanira na maundu macio and when I say about the interior specifically the National Police Service nikio mahote gukorwo magika training cia maana na makorwo mari up to date nondu Maina riria maguthina kuri uguo no wiyurie that how did we lose all those police officers mathiete training mieri yothe into some bandits matari mathie ginya cukuru ya gushoot so ugakora ati kuria sometimes bandits acio makoragwo na mishinga very better gukira iria athigari itu maratumira so it's very very important akorwo ni turenda ku reinforce this war na turenda gushinda the war on bandits then we should make sure that adu aria turatuma kuria security forces iria turatuma kuria mena enough matharaita enough na up to date
makung'ethanĩra na andũ acio. Ihinde twatinatinia budget ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nginya department ya housing tugacerehũra kĩgĩna mwena ũcio ndeto ĩyo nayo ĩhana atĩa na nginya kũrĩa kwa maĩ water and irrigation nĩ tondũ 24.24 billion na rĩrĩ tũkoretwo tukiuga atĩ no twende ũrĩmi wa maĩ tũtige depend na mbura no gakora mĩena ĩyo mbeca nĩ ciakorwo ikirengwo. Reke njuge atĩrĩrĩ Maina, the challenges we have right now ni ati even in the cabinet ni ukurora ukona some of those people ma appointed thĩinĩ wa cabinet matikinyanĩirie ikĩro. Nĩ tondũ rĩrĩa tũkũrenga mbia thĩinĩ wa health o rĩrĩa ũkũmenya wega nĩ harĩ na andũ aingĩ mũno especially marathiĩ nginya thibitarĩ makaga ndawa. Wonage thibitarĩ thaa ici nĩ ciatuĩkire privatized. Thibitarĩ ya thirikari uthiaga ugathondekwo ukerwo ndawa gũthiĩ ũgũre harĩa nja. So hena ũgwati ũmwe mũnene mũno na the government should caution its people, especially mwena wa health, mwena wa ũgitĩri na hau ũguo uga mwena wa maĩ. Because rĩu tarora thaa ici a whole country andũ nĩ kũrarĩra marararĩra and it's because tũtiahotire gwĩbanga wega. I would like to see that we have more projects Tagara na Kuraru icokio na make sure it is now working. Nĩ tondũ it's only those ways that andũ aitũ mangĩtiga kũhũta na nĩ bũrũri mũhũtu Maina gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Nĩ tondũ ona angĩkorwo nĩ ithuĩ atĩ tũratuĩka nĩ tũgwaka bũrũri ũyũ na tũrĩ ahũtu ndirona tũkĩwaka mũno. Yes. Aya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwandandũra ndeto ici makĩria tũrĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩgario thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 ciĩgiĩ budget ya bũrũri kana mendekithia ma supplementary budget rĩu kũrĩa kĩhũthĩka tũthiĩ karatathi ka namba 2 karario ũhoro wĩgiĩ our own deputy president Rigathi Gachagua. It will be first come first served in Kenya kwanza. Gwarakorirwo agĩkiuga nĩ mĩario akoretwo agĩkĩmĩtĩtĩrithia mũno makĩria na rĩngĩ ndeto irithiĩte na mbere na gũkĩarahũra mawoni matiganĩte kuma mĩena ĩtiganĩte ya kĩũteti igũrũ rĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgayana keki ya thirikari na kũratuĩka atĩrĩ deputy president Rigathi wa Gachagua nĩakorirwo akĩhingũra ndereti kahinda kaigana ũna gũtiga maũndũ maingĩ no nĩ arakorirwo agĩkiuga atĩ rĩu andũ arĩa makoretwo kana andũ arĩa makorirwo makinyita itemi nene harĩ kũmatha thirikari nĩo magũkorwo makĩgĩa share nene na mũndũ arĩgayagĩrwo keki ĩno kũringana na kĩrĩa arehire metha-inĩ na nĩ ndeto ĩro akĩoneka arĩngĩ maybe ĩgĩtaũrwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ta ĩrakĩmũrĩka andũ arĩa makoretwo mũno makĩria magĩthiĩ kũnyitanĩra na thirikari na hau kabere matiarĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ na ũguo gũkakĩoneka ta marenda gũkorwo magĩteithĩka na thirikari makĩria kũrĩ andũ arĩa makorirwo rĩngĩ makĩruta wĩra na njĩra nene. No mĩario ĩno ĩgakĩonania rĩngĩ ta gũtarathiĩ wega deputy president agĩkorwo nĩwe ũgũkorwo akĩheana riboti ta ici. Ndĩraiguire karwĩmbo karaugire atĩrĩrĩ Maina na ndikĩũĩ kana karainagĩrwo mũndũ kĩũmbe kana no rwĩmbo rwa kawaida atĩ we nĩ ũraria mũno mũndũ ũyũ ahota gũcambithia arũme. Koguo njuge atĩrĩrĩ maũndũ maya marĩ thĩinĩ wa ngathĩti deputy president akiuga atĩ it's first come first serve. The government is like a company. Yes. I would like to remind the deputy president atĩ nĩ tondũ ũtongoria ũyũ tũkoragwo naguo no nginya tũrore in a very critical way. Nĩ harĩ difference ya kĩama kĩrĩa arĩ na nĩ harĩ difference ya government because we all belong to the government but we all don't belong into the same political party. Na rĩu thaa ici arĩ thĩinĩ wa government ya mũndũ wa mũcagũrire na mũndũ ũtamũcagũrire na andũ milioni 8 arĩa they didn't care even to come out and vote. Na andũ acio othe nĩ ake othe nginya twana tũrĩa tũtoĩ ũrĩa tũkũrathi na mbere na nĩ twa kũrĩa Nyanza nĩ twa kũrĩa Machakos kũu na kũnako acio othe nĩ andũ ake na rĩrĩa twauga atĩ it will be first come first serve gwĩciria hau hena thĩna mũnene mũno because the government yagĩrĩire kũrora in equal measures andũ acio no moka nĩ maũndũ ma kĩama kĩao rĩ nĩ tũretĩkĩra let them have their own things first no thĩinĩ wa government reke hatikerwo mũndũ fulani atĩrĩrĩ we wacagũranire mwena ũrĩa kwanyu gũtikũrehwo project ya barabara we wĩ mũndũ wa Nyanza mũtiatũheire kura kwanyu mũtikuona mathibitarĩ makĩhingũrwo na ngakena mũno nĩ tondũ president nĩ athiĩte over and above na akahota gũkinyĩra some of those leaders. Nĩ ũramuonirie ararĩ na icera rĩa ũkũria
kuria Nyanza na ala welcome on leaders a Nyanza because we have all understood that government ni ya mundu wothe probably kiama kiao no korwo memakiri na maundu macio no government ni ya mundu wothe so kire ingihoya deputy president ni njui probably ni gukoragwo na maundu ta maya thiini wa government no miario imwe ikiuma kwi deputy president ni kuguoyohia nginya andu yani tondu riu ni ukurigwa atiriri kai every time mwacagurana and I think nikio andu milioni 8 probably metigirire kumira gucagurana ni tondu ni maretigira repercussions iria igoka imakore ati inyuĩ mũtiacagũrire mũndũ fulani koguo bai mũikare harĩa na nĩ bũrũri wothe nĩ mũhũtu rĩrĩa wakiuga atĩ arĩa membere mambe marĩa arĩa methire mũno na icaikuhĩ tũgũrĩte andũ aingĩ atongoria mũno makĩria kĩama kĩa Jubilee othe nĩ merĩga gũkorwo makĩonekana kũrĩa State House tuonete atongoria matiganĩte kuma kũrĩa Nyanza magĩthiĩ kũrĩa State House na kwa gukorwo no marakinyirio message ino turamwenda no mutika expect kindu thiini wa thirikari ni kuihuru ngwiciria ndui miario yukaga after ikoragwo some reaction of some kind of action so ngwiciria nio marakinyirio miario ino na ndigiuga ni mekite uru ni tondu as I have said government ni ya mundu wothe we wacaguranire guku we wacaguranire because it's a democratic right na president ni akoretwo kimanyita ogeni na agakiaria nao koguo angikorwo nio marakinyirio miarie no ri onao ni mamenye tondu these are political talks ni mamenye ati mwena ucio probably mareciria no maingire ri hena kaugwati nginya mwena ucio andu tia hunu mwena ucio na mahota kweterera laini ni ona magiciragia ati matutwara mwena uri yeah Regio to gethi na mbere na kumurika ndeto irithiite na mbere na gwikiriro uritu thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi nleke nguririkanie uhoro wigie no wigithie na wewe ukoretwo ukigithia mwena wa miako-ini wina kanya ga gukorwo ukigwatira mabati maria mega muno makiria thiini wa bururi wa Kenya na ni kuma kwa Penta Mabati Factory. Penta Mabati Factory kabuni heto ginya gerenwa ni gutongoria mwena githia wa real estate kuri heto ginya kiheo kia Excellence Award 2019 to the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe ni maikiro kiiguru mena warranty mege 15 aregeja 28 warranty mege 10 aregeja 30 na matihunyukaga mena mithembe tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mukana marangi matiganite ya 50% deposit shigire makinya mavati gwaku na ule na installment kahora waringa kuria makurehere mavati na gutiri na marihi ma transport makinyire kwitukira namba cio cia thimo ni 0700 883399 0700 883399 kana kwitukira 0711 883399 kana umandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anina Penta Mabati Factory na nigetha ukorwo kigira mabati mega mauri ugikorwo kigita nyumba yaku na mabati matangi guconora ona atia ogukuririkania tu ati tukiinikirira ikereka riri ya thaa tugikinya thaa imwe ni gukorwo gikunengereria ciringi 300 kuma kwa Jazz njira huthu muno kwitukira 570 3131 akaunti ni marige kiugo Jazz ikira 29 nigetha tukiinikiriria ithaa riri nonsense mwari wa ngethe akorwo gikunengereria ciringi 300 tugithie na mbere tumurikio karatathi kana baigire atongoria kuria mwena wa Nyanza ngatheti ya karatathi kana baigire ro igaru ni mathondekete aria makiri mwena wa Raila Odinga riu ni maroka mena gikundi makiri nakio gya gukorwo gigitindikiriria interest kana maundu ma kuria mwena wa gicigo kiu kiao tugikia Nyanza na ndeto ino igiuke irewa ati pinyo wacho tu uria ni kuga ati the world has spoken marakira gukorwo makirehe all the governors kana governors mothe na atongoria aria othe mathuretwo na tigiti wa ODM nginya senators, women reps, abunge na MCAs na kure mehitete gukorwo magithie na mbere na guikara mari united ni tukurikana kwina gikundi kingi obado kire gyakorwo gicerera mutongoria wa bururi kure thigiraini wa iregi na ni gukoretwo kwina ngucanio gatagati ga ikundi ici na kuratuika nao no jama imwe ya gukorwo makigeria kuna Raila Odinga maguru muno makiria ni tondu wa rari iria koretwo agithagani gwiciria na nikio ndauga atiriri Maina. You see, as elected leaders, no nginya mumenye to work with the government of the day na nikio kuona Nyanza leaders ma form caucus ya ku make sure to ne dirikanaga miario
ya Sabina riria augire ni hindi yake ya mbere Honorable Sabina Chege riria augire riari rita riake ria mbere guthii Bondo akiuga kou mathina maria onire ni undu wa andu mari thiini mari nja wa government gugatuika ati nginya project cia mai tondu akorire mutumia na kana akuite kana na uma kuhura nguo na kana gaka akaigireire baithikiri iguru na akacuria mitungi ena akimuria na mai thina wiha because kou gutire na nginya project cia mai so it's very important as leaders and especially like jariria andu the leaders mostly a Nyanza jariria horo wao tondu for them nio makoretwo in the longest time makoretwo me thiini wa opposition so what they are doing right now ni kumenya mamenyete ati maundu maya the project ici ciothe you lobby from the government and you only as good as your lobbying power koguo no nginya manyitane na nikio wonire ma welcome president in a very good way welcome kuria Nyanza no njugi atiriri ona mugiformaga caucus eno ri also because these are political happenings make sure ati nyumba yanyu you are not being doubted ni tondu umenye thiini wa siasa ni gukoragwo na maundu maingi muno ma betrayal na riria kuratuika ati we nduri 100 duratuika trusted 100% make sure that you are not in the forefront of leading this thing kana ugithimwe no ri ongiri at least make sure that your party leader ni aramenya ni wathi kulobi tumai handu fulani wathi kulobi gabarabara fulani nikio gutigagituike we ni we orendia andu aria mwe nao camp imwe it's very important na ngwiciria hau niho most of the leaders makoretwo makihitio kauga then nie ndiacagorirwo so I'll do whatever I want but it's very important to move with people aya reke tuone maguti murona ici cia kuria Nyanza ngwiciria ni hiyo ni uteti wa kuni ukoragwo we a bit different na uteti wa witu kirima muno tondu nginya ngirora elected leaders in Nyanza no kirima tugakuhe rita rimwe tukauga thonge there was a time I think it was in 2017 kuria Nyeri matiacokirie mundu ona uriku macokirie ompi umwe witagwo Kanini Kega ni undu andu aitu ni makoragwo makirora wira waga kuruta wira wega no nginya othi also give our leaders some time nikio mahote gwikuria ungirora mundu ta Orengo he has been elected so many times in Siaya in fact 2017 ne gwitirwo etagirwo certificate ni acindire he didn't even go to campaign there ni tondu andu ni maramuona kuria iguru na right honorable Raila Odinga makamenya uyu ni mwana jeshi witu wa Siaya tunengeranite na gitikiria kwenda no nginya tungimuhe so like ona ithuĩ probably mwena wa kirima tugagikoragwo ni turahota kurora leaders aitu na nginya tugikimarore nginya kana ni andu mena capacity ni tondu thiini wa siasa cia Githumo ni ugukora so many professors so many doctors so many engineers these are professionals who know exactly what they are going to do no nginya ngimathikiriria thiini wa bunge magicira they are way better than us aya no muhwa wa gikio tuthie karatathi kana baithano karario horo wingi ma university na ni tondu ni ukirugamiriire mwena wa Mount Kenya horo wingi arutwo kuria ma college na ma university ini gwiciria mathukuru-ini no tuge kwina mbuina we ni tondu kwina itanya ria gukiongerera kimanjika na tutana kinya hau Nancy Gathungu no ria ni muthurimi wa ria mbeca cia thirikari goretwo ikihuthika Auditor General aroiga ati kuria ma university ni kukuretwo kwina witangiki munene muno wa mbeca na gwatuika kwina mbia nyingi muno makiria itangituika accounted for uri ikoretwo ikihuthika miena igie akiruta allowances na nginya horo wigie mirire iri ikoragwo mwena wa kana kuo reke nyambe njokie haha uguo ha Gathungu nyambe njugie atiriri a university is a parastatal because wina andu haria thousands of them uratongoria vice chancellor niwe akiri na muthegi wa kou thiini wa ma universities na nima uguo wauga ni gukoragwo na witangiki muingi muno wa mbia because ona hena politics serious ciukaga igathako thiini wa ma university no tuoka haha uguo marenda kuongerera mbia ati nikio mahote ku make sure ati ni makabithania because uririkane universities ni makoretwo makirira muno makiuga government capitation ni koretwo igicererwo na riria kuraikarirwo the kuronekire the amount the government gives to the universities handu ha 100% ni makoretwo makigeria muno makaheana around 55%. Koguo ukona hena deficit ya 45% yagireire ekavwo na riria kiria the presidential working party on education reforms
iyo ni task force yathondekirwo ni president riria aingirire riria maraikarire thi ona na maundu mao marona ati this deficit ya 45% no ikabirwo ni kuongerera student more money, but we are telling them that cannot be. Ni tondu the government must be very intentional to make sure ati ni marakuria professionals aria magalead bururi uyu rucio na matingika uguo riria maramaigirira murigo ngi munene muno. I have said a time and again na uririkane Maina riria ndari haha ni ndaugire maundu maya ma this education reform, this task force gwikaga maundu handu fulani na matira consult students, that will be the failure of that task force. Ni tondu this is the second time ma suggest kido gitaraiguana na student yona hanini. Ira ndiratidire ngihoreria andu aitu ngimera ihi these are just recommendations, leke tuone uria tugwika. Let us see how we can reach those people before these recommendations ciambiririe kurutithio wira. Koguo haria student mari ne njuitia kenu ona hanini na ni maranjuria tukumira farari no gakimera reke itwombe turorane na uhoro wa diplomacy, but this is the second time Maina witu and riria maundu mekika ria mbere ria keri ria gatatu hatigakorwo na kwaririria no student yukona thiini wa farafara and I don't think that ni turenda gucoka miaka iyo ya na hau gabere. Yeah, ni ndethaigwo kurwe kimuriko nigetha githomo gitiai kurwo ni preserve andu aria makiri na indo. Exactly. Ni tondu kwira githomo no kio kiigananagia andu othe muthini na gitonga no kio ni kio gia turehire na iro tungirio kuria gicagi kuria macinani tukihuragira andu ruhi ni tondu maragurire ngari riu hena andu 5,000 kuria Murang'a ciana iria irekire kirathi gia kanana itire irona karango wa guthie form 1 nima. Na actually ni more than 5,000 pupils aria marakuru magikarira kigeranio gia KCPE kuria county ya Itanga aiguo ndi mugathagiriria no gwira ciana makiria ma 5,000 iria itare irakigia by 17th more than 21st koguo ni kuota matuko matatu mathirite ni ati ciana iria irarikitie gukorwo ithite thukuru transition irari na gicunje kia 87% na twaragio horo wigi 30 kana twaragio horo wigi 100%. No ni kio ndauga atiriri thiini wa government ino ri ndui mundu akompareaga kindu na kindu kingi ungirora government iri raumire ya Mugathe Uhuru wa Kenyatta to niwe wambiriirie maundu macio ma 100% transition na kiuga mwana ndaka gutikagie na mwana uguikara mucie na kwina cukuru kabathia twaragiririe maundu macio mangi baadaye ngai amuhurukie horo Professor Magoha niwe wathiaga nginya kou aka make sure ati nima ciana iria ciothe iraumire primary school ni ciahota kuingira secondary school. So ukona ati probably CS uria wiho wa githomo either ndari aranyitithania maundu wega kana bado ni kuri maundu maramuremerera but nie kindu njui ni ati maundu maya mothe no mahotekeke. The government just needs to be serious about these things na tukorwo tukioya education sector na uritu uria wiho ni ronda kwira uria wauga that githomo no kio gituigananagia ithuothe koguo riria mwana aga guthoma mwana uyu ni wa mukondem into something else na rutingienda hakinya hau uguo koguo president ni ahote kurora andu aria ararutithania nao wira if they are not competent enough kaba maigate arehe andu angi na hatigukorwo na problem akigira andu mana teithiriria before tondu ukiririkana nginya Professor Magoha agiuka guteithiriria aumete kuria kurugamirira ithurano cia gibururi. So leke tugire professionals aria mangituteithia ni tondu even some of the miario ria rakorwo kiario ni CS thaingi mundu akaigua ona amaka ukauga ngiko ucio niwe CS witu wa education education sector ni gukorwo na ka problem. Yeah, ndirito tutanya ni gukorwo ikibrikwo na njira ithiranite nigetha gutigire gutire mwana ugukorwo ugikwama tugithi thiini wa gatheti-ini icingi na nigetha ringi no tuthie no tuguthuke thiini wa gatheti-ini ya Daily Nation ni tondu mathaa matana kinyo ni amugongo ndeto ci haha ni tondu riu ihinda ria karaini ni ria kinya iraini iria turario horo wayo ri no na gatheti ya Daily Nation irario horo igie big names in race for CAS ni tondu igoti ni rakurire kihitukia na rirakiuga camutiro ni mwagiriru ni kurai na cira urakirugamitie mihango ino no cira cio ni rakorirwo gitani guca twarito ni LSK amwe aria mari shortlisted kana thiini wa list ino ni mundu gwitwo Dagitari Evans Kidero akiri governor guku Nairobi Bishop Margaret Wanjiru Ogwaya ni tukimwe ari governor wa Githii
Nĩ ararĩkirie tamu yake Nĩ ararĩkirie tamu ciake igĩrĩ. Jesu. Okay. Adelina, yani nĩ tũrakĩona marĩtwa manene ma andũ arĩa maragĩsuggest gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa thirikari kũhĩtũkĩra iturwa ici cia CAS. Again managĩtungata thirikari ta ma-governors toguo tũigangĩ manakorwo marĩ ambunge na ingĩ nĩrĩa marahũranagĩra iturwa cia ũtongoria no marakorwo magĩtungumana. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ, karaini nĩ hĩndĩ gagĩkinya na niĩ no njuge some of these seats cia CAS this is to reward political loyalty. Nĩ tondũ nginya warora marĩtwa marĩa maingĩ me hau ũguo nĩ andũ wonire probably mũndũ akĩrũgama na kĩama kĩa UDA handũ na agĩcoka akĩgwa. I have seen my friend there John Murutu ararũgamaga kũrĩa Taita Taveta na ndanakĩhota gũcoka, arĩ governor wa mbere wa Taita Taveta. So this is just to reward the political loyalty. Koguo rĩu loyalty haha nĩho ĩgũthimwo. Na nĩ ndĩrakĩona nginya my friend Dennis Itumbi nĩ shortlistetwo tũrakĩhope nĩ akũhewo wĩra ũcio nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na a lot of uproar nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutire probably his contribution ya kũ make sure atĩ government ĩno ĩho nĩ yaingĩra na yaikarĩra wega. Nĩ gũkĩririkana kijana ũcio nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno na they has been uproar tũrakĩhope nĩ akũhewo wĩra ũcio na agĩkorwo nĩ wa youth onake agĩkorwo akĩrũgamĩrĩra handũ tuonekana rĩu mũndũ nĩ kũgeria geragio ni agakĩoneka ũrĩa angĩteithia. Tukiaria ũhoro wĩgiĩ maybe mũtaratara wa kũhũthĩka tondũ president akĩrĩ na wisdom yake ũrĩa gwĩka. Nĩ rona mũndũ ta Shwari James Ongwae na ndirauga ndabatie no nĩ atungata governor mĩaka 10. Ndĩreciragia nĩ bottom up. Ingĩ bottom up ĩno nĩ ĩrarehe thĩna tũkarigwo kana nĩ up bottom. No kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, you see nĩ ndakwĩra this is a political move. It's purely a political move. Nĩ tondũ we nĩ ũkũririkana wĩra wa CAS in fact nĩkĩo ũrarehete thĩna because it's not enshrined in the constitution. Bũrũri ũyũ wĩna CS marahota kũruta wĩra CS is 22 na PS is 22 kana a certain number arĩa marakĩhota kũmateithĩrĩria. That is enough. No rĩu nĩ twarehe something else. This is technically what we are calling the assistant ministers. Ici nĩ ite iria cietagwo assistant minister. Na ũmenye president bado no aragĩka his long term plan ya siasa yake. Umenye James Ongwae has been a very key political figure in Kisii. Kwa rĩu no nginya ake make sure ati some of those people nĩ ararorana nao na akake make sure nĩ amaikia handũ nĩkĩo ahote kũmathoma at a close range amenye kana nĩ akahota kũruta wĩra nao 2027. Nĩ wauga ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Dr. Evans Kidero nĩ ũkũririkana kũrĩa Homa Bay nĩ aratwarĩte Gladys Wanga ihenya mũno and he actually almost won. So umenye that will be another key figure in Nyanza. Nĩ tondũ warora mũndũ ta Dr. Evans Kidero nĩ mũndũ mũkindĩrĩku, nĩ mũtongoria wĩna that national outlook. So gwĩciria president nĩ mathabu make long term arabanga na nĩkĩo some of those key people ũrona magĩikio hau ũguo. Yeah. Tukuona ũrĩa maũndũ na mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩrimũtha kana gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithio na mbere no tũtanainĩkĩrĩria ciĩgiĩ magathĩti no wega ngũririkania ndagĩka 15 ciũkĩte ndagĩka 20 gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 300 mbeca iria gũkorwo kĩnengererio nĩ mwarĩ wa Ng'ethe nonsense. Nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number nĩ 5703131 account nĩ marega kiugo jaza ĩkĩra 99 tarĩ nganja wihotanire 300 nĩ paybill ya 5703131 account nĩ marega kiugo jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 ndagĩka nini mũno ciũkĩte tũkorwo tũgĩkĩnengerana mbeca icio. Twanagĩthiĩ ndeto-inĩ ingĩ nĩ kuga mũndũ na mũrimũ wa cancer tige kuo ti death sentence. Hena mũtumia wĩ haha arakorirwo akĩgĩa twana tũtatũ twa mahatha thengia ya gũkoretwo Faith Musoli na erĩtwo rĩu ndeto ciake ona nĩ thongomanu nĩ kũroneka ndangĩhota gũkĩgĩa na ciana. Kũrashuka nĩ pelvic cancer. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ mũrimũ ũyũ wa cancer tige kuo but nĩ wokire ũgĩtuĩka very lethal.
na gwiciria thaa ici o mucie Maina, it's very sad that we have lost somebody agathie ni undu wa cancer ni tondu nayo discoveragwo very very late andu angi magakinya handu makauga murimu uyu ni moru gukira murimu wa mukingo ni tondu murimu wa mukingo ungikimenyeka tene andu ni makunywa dawa na mundu athi miaka 20 kana o iria Ngai akumuhe no murimu wa cancer ungimenyeka especially riria we almost full blown wina mtamiarie tandatu kana mwaka umwe wa gutura but tungikorwo ni tukuhota kugacirithia especially our health sector some of these things ikamenyekaga tene gwiciria no tuhote gukorwo tugiteithia andu aingi ta mutumia ucio na ni wona riu ni arakiheirwo tumahatha tutatu so ni tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa maundu ta macio anyway ona kumite oguo Ngai ni Ngai na no areka maundu ta macio nikio tukamenya ni Ngai kabisa yes riu gatheti no tumaro twingiwe tondu gatheti kana bainya nako karario horo igie retired president Uhuru Kenyatta kuratuika riu andu aria mamumite thutha mamunyitaga igoti mugaga ni baba wetu thaici ndari nao ni mamuehereire na ni turakio example ya makiria ma bunge 30 na aria marari thiini wa kiama kia Jubilee na aria mararikirie gutiria karango na gukorwo makioneka makierekera kuria gwa Kenya kwanza na marakorwo makiuga atiriri mugathe Uhuru wa Kenyatta ri hai ni akirire muno ndaramera nginya mekurora nako ona maito no amugweta ni erega gukorwo akiuga gwetwo Sabina ni tamatiganirio mahana ta ciana itari na muciari cia ngorie njugi atiriri nima President Uhuru Kenyatta ni akoretwo akirite muno the former president ni akoretwo akirite muno na when you are the party leader of the third largest party in Kenya ni hakunidio gaikara ugiikagia kamuhwa no uririkane bado mugathe maundu make ni oi gwibanga na ndungimenya exactly ni kiakirite no gwiciria ni agiriirie akorwo akiaria na andu ake and what has happened ni ati gatheti irauga wethaige gatheti yandikaga maundu na tiguo kuri gatheti irauga andu acio ni mathiete but njuge ati tikuthie mathiete no gucaria maracaria mwerekera na nikio njugiria atiriri probably for them mathiete gucaria uria gitaru kia Mount Kenya kingikorwo gikigacirika na gigiteithika thiini wa government ino no na magikaga uguo ri it's very important that makorwo maikarite thi na makaria maundu maya mothe na thia party leader nikio utigagituike kwambiririe go point of fingers ucio ni athie na probably on intention yake ri tiguthie ni tondu nie nithikiririe kuri handu turari na maitu Sabina Wachage na niye ndamuthikiriria wega ni ugire tikiama kia Jubilee arauma no guthie athiete kumenya uria Mount Kenya ingiteithika riu tatha ici uguo turaria ni ngukwirite fara yake no ni kurugame ni kuratuika ni ku drop some few kilometers na gutire mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya uri urahota kwaririria horo ucio which is a very sad thing na nie ni njugaga thaingi ndui Maina nguhete kiraro gwakwa ndungihota kuga ni urario ni nda ni ro ni ngukwira kaba ndukiume ugakomeja so most of the probably the MPs and the elected leaders in UDA mahota kuremwo ni gushout ni tondu ino ni government yao no aria meja ni makuhota kugiriria na mauge ihi hau tutirona ta harathi wega hau mau ndikarekio reke thondeko damu iria yatigirwo yeko ati reke thondeko maundu ta macio guo so kiria ingiuga ni let us have a meaningful opposition tutigagituike ati we are opposing everything even when things some of the things are going right yeah. Thank you. Ni twaine kireria gatheti ya The Standard iraria horo igie ni horo igie deputy president rero ni NJUKI kana ni Rock DP ni torwa miario area koretwo kiretwo korwo tukihutia ndeto igire ithatu no tondie na mahinda hena ndeto ikaratathini kana by ithatu ingienda tukorwo tukimrika kidogo irario horo igie the true price of a cup of tea na kuragituika ati riu andu aria makoragwo makiruta wira ngundu-ini cia macani makoretwo makiriteini kana gukorwo makiga mawira mao na njira ya kuonana na kimwire na turahe rugano runene muno makiria haha ya nginya mundu uroiga haha uri akorirwo akigwatio murimu wa mukingo ni manager omwe wa migunda eno ya macani ni tondu nigetho uthutherio wira no nginya ukorwo ugikoria mekwenda rugano ruru rakirore gikwo ni journalist omwe wa BBC arari undercover agithiete gwetha kawira agigithumburwo muno
agikirwo yani ona andu matari na thoni na ni undu mo na atumia ringi magakiuga na nginya mwandiki wa mohoro igatirithi maundu maria ndagereire agikorwo ndirari na handu hangi ni mandu ani makionaga ruo tondu ringi mena ciana na matirenda gutema wira mao njugi atiriri that is just one sector irarorirwo no horo ucio Maina na it's very very sad that these things are happening in our modern day Kenya no maundu maya ni maundu magiriire kuroranwo namo na nikio twina ministry ngime ya labor nikio ihote gukorwo igi protect our workforce because some of these people now mari mawira-ini maya me manager me supervisor they are rogue people na ni andu matari na nginya mituko miega ona hanini na ni andu magiriire kuroranwo nao no riu the labor laws ugakora citihete muruti ucio wa wira hinya muiganu wa guthitanga maundu macio because then it will be your word against the word ya mundu uria woka guthitanga na njugi ati this is not the only sector andu malaria thina ungithi haha industrial area hena andu aingi muno malaria thina hau nie ni njikarite hau Landmawe Maina witu na the reason why that place is called Landmawe no, as the word sounds ni handu andu malaria maisha marito muno so how industrial area ni tukoretwo with the same problem kuri oguo Ruiru makambuni mari orona Ruiru we have the same problem so ni thina wikuo utarahota yani mundu uria uraruta wira thiini wa Kenya ri timugitire ona hanini yeah nire twagirwo kurwe kirorwo na njira nene na njira ndito mutumia arauga I can't lose my job ndigite wira wakwa ntori na ciana na kiongia karugamio nginya wira na nigetha etikire gukomana munene nigetha etikirio guthi gutua macani kana kuruta wira mugondo ucio wa macani you can imagine na Radimae ndendagia mae bena hau matuko maingi muno mathirite ondagia mai na hau gwiciria we bururi ucio ti muhuthu guo nituirekereria so tukiirekereria Maina ngucokerie ngatho ringi na njokerie management yothe ya Kameme TV ngatho ni undu wa that chance magituhe kwandandura maundu na to make sure that our voice is also being heard there ngirikireria ni ndeke ngeithie tu murata wakwa mwe etagwo James Kimani ararugama ni aracaria utongoria kuria thiini wa University wa JKUAT na umuthi ni rio githurano ndimwendithirie wega tumwire team yothe ya MKUSA twi nawe ndauma guku nigukorwo ngirora mwena ucio wa Juja nikio gukirora maundu uria maikarite na tukagicokia ngatho tukamwira uhotani Ngai arokuhe njamba itu yes Nwega muno makiria tondu wa mahinda macio ukorwo igiuka rucini ru tukorwo tugegecira thank you muno Maina nwega muno makiria thank you asante ni Faris Jane kuma kore kwa MKUSA no tugithi na mbere na ugiteretaga makiria tugithi na mbere na gukirunga ici cia bururi uyu na kunengera na meciria maito nae maku no metekerie na nikio tukunengeraga anjereria ungikorwo gigitwariria tukombe guikiria na nigetha mwaro wa ngethe akorwo agicokereria kunengiri magana 3 570 reka kiugo jaza 29 ukorwo imuhotani wa ngiri magana 3 tugicokereria na nigetha tukorwo ginya tukiarira ndereti thiini wa NJUKI thiini wa kayo karo riri oguku muthengi wa ruriri